Ruthingo rũrũ rũmomokire rĩrĩa mbura nene yurire, ũndũ ũrĩa ũgunyirie tĩri ũrĩa ũrenjetwo mũthingi-inĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo haha itũra-inĩ rĩa Rwaka. Twarugamia mwako ũcio ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere, no nĩ twaiga arĩa maraikara buroti ĩrĩa ĩriganĩtie na mwako ũcio gwakagwo nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩũka na ũgwati ũrĩa ũngĩoneka, twaiga mambe makorwo mathamĩte, na rĩu tũrathiĩ gĩikaro kĩngĩ gĩa gũikara nĩgetha tũmenye kũrĩa megũthiĩ na ũrĩa megũkorwo magĩikara. Ngari ithatũ nĩ igũire irima-inĩ rĩrĩa rĩenjetwo rĩa mũthingi wa nyũmba, gũkũ akombori makĩrara nja nĩ gwĩtigĩra ũgwati ũrĩa ũngĩhuanĩka. Marenda gũthondeka ũndũ kũngiura rĩngĩ tĩri ũrĩa ndũngĩharũrũka, tondũ tĩri ũcio ũngĩharũrũka no affect building ĩyo ĩngĩ. Maranjĩtie process ĩyo ya approval na gwĩciria na kĩrĩa maratigĩtie no kũheo nyamũ ĩtagwo construction permit nĩgetha metĩkĩrio kwanjia mwako ũyũ maranjĩtie. Rũhonge rwa waki nĩ rwambĩtie ũthuthuria gũkũ magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atĩ arĩa maraka gũthingatithia watho wa waki wa nyũmba. Timu itũ nĩ ĩkoretwo ĩ ground gũthiũrũrũka nĩgetha ĩthiĩ karore kana nyũmba icio ciothe cina approval, koguo ha gũthiũrũrũka inspectorate timu itũ na department itũ ya mĩako nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiũrũrũka. Kũrerĩkana atĩ mwene mwako ũyũ ndarahetwo marũa ma kwanjia mwako nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.